Gathashia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni gwitikira kuntana na ithu muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku haria umuthi turomboreri gukorwo tukirora miaka 3 ya wathani wa Ruto maitho-ini ma andu ethi. Ni maundu mariku atwirire, ni maundu mariku ahingitie. Macio ni eyo ni nderetitu ya muthenya wa umuthi gikunyitogeni reta riakwa ni wakarura wanyutu. Nire kwa jetika gitonga wa Wambui umuthi tukorwo tukirora andu ethi hihi ni maundu mariku mangirahira miaka 3 ya President William Ruto. Na ni mariku hii wa karura magiuga haha President William Ruto ndatutwarite wega. Ona makiria ma mothe miaka iyo etigeire iri ni mariku angimekira maria amereire na ni mariku hihi atagikorwo ukorwo akihingia kuringana na ihinda riria atigairie. Ririkana no cenjanie meciria na ithuĩ kwetukira namba ya ndumiriri nguhi niyo 22 inyanya 22 oro hamwe na kuria kwa YouTube Inooro TV ko turi na njira ya imwe kwa imwe. No mbere ya tugirite nderetini nyambe ngumenyithira bururi uhana. Na tukigira mohoro-ini ni ati Minister wa Ukui niwe Davis Chirchir augite thirikari na ambika mutaratara wa kuhura matereba na atwarithia andu faini ya hau riria manyitwo na mahetia barabara-ini. Chirchir augite riri nire kureho igiririki barabara-ini kuona mitino ni yongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini. Ripoti cironania ati makiria ma andu 3,000 makuite mitino-ini ya barabara kuma kiambiriria kia mwaka uyu inyagia mweri uyu wa kenda. Aritie ari mumbaga kigomani-ini kiria kirehete mwamwe anyiti itemi onge-ini cia ukui. We are working on an instant fine system that brings together the NTSA as the enforcer. The manager of the Traffic Act, brings the implementation of the Traffic Act, which is the National Traffic, the police, and the judiciary to really see how to work together. We are in the final stages. We will be looking at a cabinet memo that addresses how we will, even the revenues that are paid in are basically in what you call appropriation in aid, how that revenue is shared between the agencies implementing the instant fines. As a ministry, we are determined to leverage on technology, and that is why we want to roll out several regulations that my CS will do so within the course of this month, that will look at the issue of motor vehicle inspection, that will look at the issue of leveraging on technology, including the use of telematics for both commercial service vehicles and school transportation, and will also look into the issue of drink driving. Na mugaro na mwaka muthiru riria arimi macani mamukirire bonathi ya iguru makiria mwaka uyu kwirikanite marihi ma bonathi maya guthie thi na kuringana na mubunge GG Kagombe uria ni director wa itinga ria Theta augite ucenjania wa ndora ni undu umwe ugutuma marihi ma bonathi ya mwaka uyu macoke thi amu mwaka muthiru mabatirire ni gukorwo ndora ya cenjagio na makiria ma ciringi 160. Ya litariri ni njega no ya ukinyanira na bonathi ya mwaka muthiru ni undu wa maundu maria obvious murona yoramenya ati bonathi ya mwaka ucio yari ho twendetie macani maitu na dola ciringi 170 koguo ntwari na foreign exchange gain nene muno ya hakuhi ciringi 40 iria riu tutari nayo kwi dola na koguo ona gutwika macani ni mendetio na bei njega mwaka uyu exchange rate ni koletwo iguthaine muno he murimu wa macani ona gutwika
daikara mwono ndi murimu wa macani ngona igutha no ndarora mwono uyu ungi ndi mubunge wa bururi wi wothe then ngona advantage ya dollar gukorwo solid tondu na twale ho mbeca icio rĩrĩa inflation ni iguru mbeca icio na twale ho cinyingi cithia kuhuthika o maundu-ini mau tugathi kugura mborera igakorwo iguru tugathi kugura sukari ugakorwo iguru na indo iria ingi so rĩrĩa thirikari hotete guthibiti inflation na tukahota guthibiti strength ya shiringi ya Kenya against the dollar, it is also a benefit. No rutukirora from perspective ya bonathi ikali then ni gutunyihiria rate ira twagirwo ko tukirihana na bonathi. Tugetigana icio ni ati onjoria tauni-ini ya Muraga hamwe na muingi uria wikaraga matura-ini maria marigiceirie tauni iyo ni marahete gwikirwo rami gwa barabara iria kwa miaka mingi ituire iri gitango na toria Victor Kinuthia aratariria barabara ici ihuthitie mithiire na kugacirithia wonjoria na njira nene. Kuringana na ofitha murugamiriri wa kiama kia motungata ma mbeca nenda-ini Kevin Mutiso, Akenya aria mandikithitio na makoretwo makiamukira ngombo cia thimu maumite kuma Kenya 600,000 nginyagia Kenya milioni 3.3 ihinda-ini ria miaka 2 na ingi ao makoretwo magetha ngombo ici kuonereria hari kugacirithia miturire yao na amwe kwambiriria mawira ona gutuika ugite kuri na uritu wa gucokia ngombo ici hari gicunje kia 20 hari 100 gatagati ka aria marakomba. What has happened according to the FinAccess report 2024 is that Kenyans are now able 84% of Kenyans have access to financial services including debt. Na tukacunga muhera ni gukwitana gwa ripoti icio na barabara yo kana ripoti yo ya kujorokia faraksi ya kuria Muraga ni gukorwo igukinyira ihinda itari kuraihu. Tugitigana icio ni ati aremi a waru moretio makorwo makihimbiria urimi wa waru wa kiriu niguo kuhura na mirimu ya waru iria gumeire mumera uyu ni ritana rirarikitio ni anyitite urimi-ini wa waru ya mathomo kuri andu ethi megi urimi wa waru muthemba wa Malaika iria rina uhoti wa gwetiria heo na mirimu mwena wa Keriget kuri Soi ya muhuro. Mandikito wa mohoro kuma mwena wa Joel Kimani wa Njuguna ni uri na ripoti ino. Kuringana na ataramu a urimi wa waru mirimu iria ikoretwo ikigumira mumera uyu ni ihiriirie na gikiro kinene ndeto iria itumite mathundure njira ingi cia kuhanda mumera uyu ta uthiri wa miungurwa ya waru. Haha turathomithia muno arimi maundu moria tungihota gutumira teknoloji no njeru ya potato rooted apical cuttings iria ni mingurwa iria thondeketwo itaina mirimu na iria ira guarantee arimi itu ati wahanda mingurwa eno magetha maria ukuona mbegu iro kuma hari mingurwa eno ni maiguru na matire na mirimu yoyothe. Uhandi wa mbegu cia mingurwa ni ugwetetwo gukorwo uri na moguni maingi hari murimi. Ataramu a urimi makiuga ni ubatie kuhimbirio niguo kuongerera maciaro ma waru bururi-ini. Turathomithia arimi uria mundu angihota o mugunda-ini ucio waku ungihota gutenga gacemu kanini uge haha niho ndirithondeka mbegu yakwa tondu thina rumwe tukorwo naguo na arimi a waru ni mirimu na ugakora ati nginya arimi aria mangenda mbegu iria itaina mirimu ti raithi kuona na hindi ironekana bei yayo igakorwo iguru. Been working together with K-Face, Calro and many other partners to develop resistant varieties that can withstand and support good production but decrease the pest and control the pest. Ni uthunduri uria uteithitie arimi a waru icigo-ini cia Moro na kure Soi na njira nene kuona waru ni cirahota gwetiria mirimu na heho. He murimu witagwo potato cyst nematode uria ukoraga ati murimi ona handite waru mundu no hande ike mugakorwo agetha nginya waru ngunia 20 no kugerera gutumira variety no ya Malaika ni hota gwetiria murimu ucio ona mugunda uko wina mirimu ni hota gwetiria ugakora murimi no aragetha waru. Nao arimi aria mambitie kuhimbiria urimi uyu ni mataririe umithio uria monete. Nimetumia masao yangu imeenda juu compared to previously venye sikuwa natumia hizi miche. Wa mazao ni mengi kulingana na tukilinganisha na ile tulikuwa tukitumia hapo awali. Mahali tulitoa mbegu kwa jirani tulikuwa tukijipata tumejiambukiza magonjwa mengi especially kwa shamba
unapata shamba lako imepata magonjwa mengi, lakini tulipotumia certified which is yenye ni apicols, tukapata mazao mengi na tukaona yale magonjwa hayapo kwa mashamba letu tena. Handu-ini ha Inooro TV kuma mwena wa Keringet, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Kimani wa Njuguna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akombithia a mbeca kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩmandĩkithĩtie gũkũra kwa rũhonge rũrũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, makiuga ngombo nyingĩ ikoretwo ikĩhanwo kũhetũkĩra mĩtambo ya thimũ, kũrĩa ciringi bilioni 13 ikoretwo igĩkombithanio o mweri. Andũ arĩa mandĩkithĩtio kwĩongerera harĩ ithabu rĩa arĩa marakomba mbeca na thimũ kwa thaa ici makinyĩte milioni 5,500,000, arĩa marahota gũkinyĩra ciringi bilioni 13 kũhetũkĩra kambuni 40 iria ciandĩkithĩtio kũheana mbeca ici. Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ na riboti ĩno. Kuringana na obithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa motungata ma mbeca nenda-inĩ Kevin Mutiso, Akenya arĩa mandĩkithĩtio na makoretwo makĩamũkĩra ngombo cia thimũ maumĩte kuma Akenya 600,000 nginyagia Akenya milioni 3.3 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2, na ingĩ ao makoretwo magetha ngombo ici kuonereria harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na amwe kwambĩrĩria mawĩra, ona gũtuĩka ugĩte kũrĩ na ũritũ wa gũcokia ngombo ici harĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gatagatĩ ka arĩa marakomba. What has happened according to the FinAccess report 2024 is that Kenyans are now able, 84% of Kenyans have access to financial services including debt. The question now is, are they financially healthy? Can they meet their daily needs? Can they absorb a sudden financial shock? And can they invest in the future? 27 million Kenyans in the Bureau are people who have taken some sort of credit facility, whether it is a mobile telephone credit facility. Kĩgomano-inĩ kĩa anyiti itemi mwena wa Naivasha gatagatĩ ka honge itiganĩte cia ũkombithia, kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ rũhonge rwa ũthũrimi rwa Metropol, Sam Omukoko kuma rũhonge rũu augĩte gũkinyĩria rĩu mandĩkithĩtie andũ milioni 27 arĩa manoya ngombo. Anyiti itemi kuma rũhonge rwa Sasra ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ makiuga harĩ bata kũheanwo kwa riboti nginyanĩru ya arĩa marakomba nĩguo honge ici igathũrima akombi ũrĩa matariĩ na mũhotere wao wa kũrĩha ngombo ici. So we are present here today to acknowledge the role of credit information sharing in supporting effective and efficient credit delivery mechanisms and facilitating risk management within SACCOs. For me, one of the things that we could do a lot better is moving beyond financial access and financial inclusion to really start drilling down on what is now clearly being called financial wellness or financial health. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa anyiti itemi no maracirĩra ũrĩa megũthondeka mawatho marathũrima na njĩra nginyanĩru ũheani wa ngombo, mawatho marĩa magathĩkagĩrwo akombi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Na riboti ĩyo hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro mathaa 5 no mohoro mangĩ tũrĩa marathiĩ na mbere na kũharĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia bũrũri no kaharĩrĩrio wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wa mohoro nĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra wona ciĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho ũrĩa andĩkĩtwo maragĩthiĩ na mbere na gũkũharĩria. No rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ nĩ mĩaka 3 na kuna o hanini tu kuma rĩrĩa President William Ruto na thirikari yake yaingĩrire wathani-inĩ. Andũ ethĩ marauga atĩa kũu mũciĩ-inĩ? No twandĩkire kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ĩgiĩ ũtwandĩkire ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mwena wa YouTube nĩyo 2288 oro hamwe na kũrĩa mwena wa Inooro TV harĩa handũ hetirwo YouTube. Kũu tũrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ ũkorwo tũkĩaranĩria nawe na o ndũmĩrĩri watwandĩkĩra no cio tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma ona ciũria ciaku o tũgĩthiaga na mbere na gũkũrĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ we hau ũrĩ mĩaka 3 ũrona ĩkĩtwo ya President William Ruto.
Katha cia mwanya muno makiri gitonga niguo tumenyithie uria bururi wigariire. Riu ni turarira muthingi wa ndereti muthenya wa umuthi miaka 3 ya wathani wa Ruto. Muno makiria maitho-ini ma andu ethi ni maundu mariku macio marakenerera. Munene wakwa ndina mutongori wa mbeu njithi mutongori muthure Anthony Marucho niwe tukiri nake kuma kure mwena wa Murang'a nigetha tukoro tugicenjania meciria nake. Karibu sana guku kwa Inooro TV. Thank you muno. Na kiria kia mbere andu ingi mareyuria ri ni ati thini wa miaka ino 3 ya wathani wa president ri ndiki mbeu njithi marakenerera ni ndu iriku icio mbeu njithi magiuga maundu maya ni turakenerera. Okay. Thank you muno. Mundu gwitwa Karura Nyoto. Ndacokia ngatho muno makiria ni undu wa na gukinya guku na twagikora mutwetereire nigetha tugicire. Well, njitagwo Anthony Marufu kana muno makiria majita Manucho. Manucho ni mheshimiwa wa jeshi kana youth rep wa Murang'a County. Na ndakinominatio ni kiama kia UDA na gwito ni kuria Kiharu constituency ward ni ya Mugoiri kuniko mucie na nikuo ngerereirwo na nikuo ndagicomokeire. Njuge maundu ma youth muno makiria tondu niguo wira uria ndaheirwo no thiete na mbere na kumarora na njuge andu akuria Murang'a tondu ni ndugamagirira wa mbere ni makena muno riria ngoka guku tondu maiguaga haria turi na haria turorete na njuge ni ndumirwo ngeithi kuria mucie na mundu gwitwo my grandfather tago Harrison Marufu aja ndakinya guku onawe ngugeithie na ngeithie gitonga na ngegeithie arumiriri aitu akuria Murang'a. Undu cio ngi ingenda kuga ni kuga Kiharu umuthi twina ekeno kinene muno tondu iyo niyo constituency yakwa. Mheshimiwa witu gwitwo Ndindi Nyoro twendete muno umuthi niguo eko-graduataga na masters yake ya economics na bururi wothe wa Kiharu ni mukenu umuthi mareta na professor kou tondu ucio ni mwana witu na uhoro-ini wa githomo muno makiria tondu ni aturoreire maundu ma githomo na agatwonia na example tondu onake mundu gwitikira guthoma na akinya hau ni mundu enda gutwonia na example. So umuthi ni turakenerera muno uhotani ucio wake na tukamwira thi na mbere na uhoro wa githomo onake agithiethe riu ka PhD niguo ni undu wa rucio rwake rwega. So maundu maria makoretwo kuo na turakena muno makiria nigetha riu tukingire ndereti-ini itu na ni ngatho muno ni wanjuria nginyagia hau turi tondu turakiora miaka 3 kuma hinda twakiirwo wathani kuma mwaka wa 2022 nginya riu 2025. Ni maundu maingi hihi tungiuga mekitwo na maybe kuna maria matagikitwo no nyende na kwanje kuga tukirora no nginya twambe turore na maundu mariku merirwo kana ni agenda iriku ciariho. Uguo niguo undu uria wa bata muno nigetha tucoke tumenye tukinyite ha na miaka ingi ningi tigarite tondu hakiona miaka ingi kana nimegwikwo mahingio. Number 1 no njuge thiini wa agenda ni kweritwo uhoro wa gukiriti mawira na yetagwo better bottom up economic transformation na agenda iyo niyo yari ya gukiritira youth aitu a Kenya mawira. Ningi ni kwari no horo wa kumathondekera TVETs kana niyo cietagwo digital skills kugera TVET-ini citu na ho no tukumenya kana haria tukinyite ni twiritwo horo wa digital hubs nigetha okoni youth itu magathi kuria mitandao-ini makahota ku access na mawira maria mekuo tukora haria tukinyitie. Na still no tweritwo uhoro nginya wa kwandikithirio arimu tondu ona youth ingi muno makorirwo ni hindi ma graduate. So ni tukora haria tukinyitie na maundu maingi muno so far. No njuge ngenda kwaria ta mu youth njuge thirikari no ikigeretie kuregeretie ni maundu mariku macio mbeu njithi magiuga maya ni muturakenerera ma president William Ruto. Maybe tukirora ni erire mbeu njithi mawira milioni 4. Yes. No tuge mbeu njithi
ti aingĩ mũno magĩkenerera tondũ marauga atĩ aingĩ rĩu labour force-inĩ ndiramiti ciranĩro iria twereirwo tondũ mawĩra nĩ maingĩ gũkĩra ayuthi. I mean ayuthi arĩa matandĩkĩtwo nĩ aingĩ mũno gũkĩra mawĩra marĩa tũrerwo tondũ ta rĩu mũnene wa bũrũri nĩ arauga kũgerera affordable housing kũu nĩkuo mbeũ njĩthĩ nyingĩ yonete mawĩra directly kana indirectly na nĩma tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta gwitũ Mũrang'a tũrona harĩa Makenji nĩ harakwo no kona ayuthi nĩo mekũu nĩo mararuta mawĩra ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingiuga ayuthi makeneire na thirikari ĩno onokorwo hihi maybe nĩ ũrakora okorwo nĩ ta gwitũ Mũrang'a ayuthi a Mũrang'a tio rĩngĩ mararuta wĩra nĩ ayuthi angĩ so kũrĩ na loopholes icio ũguo no tuge ayuthi nĩ marakenerera kũgerera affordable housing. Tutukiri uhoro wigi affordable housing tutanauma hau mutongoria ri affordable housing raguna ayuthi mithemba uriku ni turi ayuthi aria tungiuga ni athomu thiini wa bururi witu wa Kenya na ni kuri ayuthi aria tungikiuga hi matithomete muno aya mena ma degrees ri maragunika ate na affordable housing. Okay, especially riu okone taria taru ta engineers riu tuge for example kana maforemen aria makoragwo kuu acio rĩngĩ hihi nĩo ũkoraga rĩngĩ nĩo marateithĩka mũno gwakora nĩ arĩa mena degree no mũno arĩa jobless na rĩngĩ hihi mena maratathi mau no matihotete kuona mweke ta ũcio wa gũkorwo engineer kana kĩrĩ nĩ ũrakora nĩo marakĩruta wĩra wa moko kũu na ũkĩona andũ aingĩ kwĩna andũ a gũcinĩrĩra kwĩna andũ a mahiga ũkĩna andũ nginya arĩa a moko arĩa tugaga andũ a mũjengo marĩ kũu so ĩyo no pati ĩmwe tungiuga ya thirikari no nĩ ndakiuga atĩ to ĩyo tu ũkĩona maũndũ mangĩ actually kwĩna maũndũ mangĩ thirikari ĩngiuga tondũ ndakwĩra thirikari nĩ ĩrongereire arutani nĩ marandĩkirwo aingĩ mũno ona ngeno nĩyo thirikari ĩrĩa yandĩkĩte arĩa aingĩ mũno na aingĩ especially nĩ mbeũ njĩthĩ so kau no kaũndũ kangĩ marakenerera. Kwĩna ũhoro ningĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ajira na maprogramu iria tweritwo ciĩtagwo ajira na jitume kwĩna mateithĩkĩte kũu although rĩngĩ ti ũrĩa tũngĩakĩendire no nĩ kũrakĩgerio na nĩ njũĩ ona rais nĩ aragĩbanga na thirikari yake ũrĩa agĩthiĩ tondũ ĩno nĩ program ũrĩa gũthiĩ kĩandandũragwo na no tũrakĩhope maũndũ nĩ mekwagĩra tondũ harĩ ona mĩaka ĩngĩ ĩtigarĩte mau no maũndũ mamwe macio ingĩenda gũkũhutĩria ũguo ta mũtongoria mũthure. Yes. Mũtongoria ũrerorerwo nĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ciĩranĩro cia president ireranĩire nyingĩ ũngĩmũhe gĩcunjĩ gĩa kaigana kĩrĩa arĩkĩtie kũhingia? Okay, kuma he igana so far no ndĩmũhengere 40% tondũ aikona mĩaka ĩtatũ na ũguo nĩ akĩgeretie ũguo ekĩte no ndĩmũhe 40% no hena gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 60 kĩrĩa itoĩ kana nĩ gũkorwo arĩkia tondũ nĩ mĩaka ĩrĩ kĩrĩa ndĩramenya no kĩritũ tondũ tũrorete siasa-inĩ so nĩ ekwenda egũthagũthe nĩgetha at least tukĩmũhengera tũrakĩrekondi yake ya mĩaka yake 5 agakorwo tuigue nĩ tũbirĩte thirikari ĩno otherwise mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ mĩritũ na nĩ njũĩ nĩ gũkũritũha tondũ siasa nĩyo ĩgũkorwo nyingĩ na rĩu ayuthi o marenda o mawĩra noguo ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene so ekwenda ehike mũno kona mawĩra mau makirĩtwo me maingĩ na agenda ciake ateng'ateng'erie rĩu tondũ o ũrĩa kũroka kwĩna opposition noguo kũraritũha koguo niĩ hau nĩho ingĩmũhera 40%. Yes. Ũthuthuria rĩrĩa ũrekirwo ica ikuhĩ wonanĩtie ahingĩtie 5% ya ciĩranĩro iria erĩire bũrũri witũ wa Kenya o ciothe na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tuoye tũigue woni wa ikaria kũrĩa mwena wa Dagoretti Wainaina wa Kamũkwa nĩgetha twĩre kũrĩa Dagoretti rĩ maraiga atĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro na mũno makĩria iria president erĩire mbeũ njĩthĩ akinyanĩirie cigana we wĩ mũciĩ-inĩ rĩ ũraigua ta akinyanĩirie cigana mbere ndaya twambe twamũkĩre mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa.
ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogo watarĩria ũmũthĩ tũrongoreirie gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgainie na mũgambo wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ ya wathani wa mĩaka 3 wa President Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto, na ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ gũkũ mwena ũyũ. Hihi twanjĩtie nawe no kuhĩrĩria hatwĩre wĩtagwo atĩa, na nĩ mĩaka 3 kuma President Ruto akorwo agĩathana, nĩ wonete ta mũgambo waku ũthikĩrĩirio ta mbeũ njĩthĩ? Kwa marĩtwa nĩ Mwangi wa Nyambura, na harĩa mĩaka ĩyo 3 ngwenda kuga thirikari ndiona ni representete ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mbere ngenda kwamba kũmĩruta mahĩtia nĩ ũndũ wa kwa kũrepresent mbeũ njĩthĩ, nĩ ũndũ wa kwa kũmahe mawĩra, kwa kũmathikĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwa kũma-empower mawĩra-inĩ mao, kuoya ka percentage kanini kũmatwara kũrĩa thingire wa iregi, kũmahe ka empowerment kanini. Kwa ni ka percent kala kanini, oya ka percent ka taka 0.001 uguo. Na percent ile nene yo atiko kũrĩa nje gĩthĩnĩka. Tuona maheo mawĩra arĩa marĩa kũrĩa arĩa nini, arĩa ingĩ nĩo marigwo magĩthĩnĩka gũkũjana nĩ athomu bado. Alafu ũndũ wa kerĩ nĩ marore horo-inĩ wa gĩthomo. Tha ici kwĩna vijana nini magĩrĩ gũkorwo marĩ cukuru magĩthoma, no tha ici thirikari ndĩramba kũrora ũhoro wa capitation ya cukuru, kũrĩha arutani nĩgetha mathomithie vijana aya nini. Tunaona vijana aya nini nĩo atongoria rũciũ. Rĩu mangĩaga gũthaĩrĩrwo ũmũthĩ nona rũciũ rwao nĩ rũrathũka. Koguo hakoniĩ no njende thirikari ya mbere kaũndũ ta kau ũguo, no ti gwethera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya gũthiĩ na kũu nja gũkũria mabũrũri ma nanja, matigĩte bũrũri wao gũkũ. Nona ũndũ ũngĩ nĩ wa kerĩ no njuge ũhoro-inĩ ta wa sports ũguo, vijana magĩrĩirwo makarĩhagwo wega, ti kũmarĩhaga rĩrĩa kwĩna ngucanio ici nene. Ngucanio icio nene ciathira ũhoro wa youth kũrĩhwo ũgakatĩ ũkaga kuonekana. Marĩagwo hĩndĩ ciothe nĩ kũma-appreciate ndoro ĩyo nĩ talent yao, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũndũ kijana ũcio angĩ kana mũyuthi ũcio atigĩte angĩthire gwĩkĩra na kũu nja no akeheana gũtũmĩkĩra bũrũri wake. Koguo vijana ta acio mangĩrorwo wega-rĩ, ona timu rĩo itũ no ĩthiĩ handũ hanene. Kwa marĩtwa njĩtagwo Sam wa Karanja, mũikari wa gũkũ Dagoretti. Niĩ ũrĩa ingiuga gwa tha ici mĩaka ĩyo 3 mũgathe ndũkonsendete mbeũ njĩthĩ, na tondũ nĩ tũrona ona sector ici no arĩa marĩ ho rĩu mbeũ njĩthĩ twĩna thĩna mũingĩ, no nĩ ithuĩ rũciũ. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga atĩ ketũkonsindo mĩaka ĩno ĩrĩ twethera andũ mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ mũno, by the way nĩ ingĩ matarĩ na mawĩra. Rĩu ona tani rĩu kuona no kũhacũ gũkũ ũguo Dagoretti twetereire rũciũ rwitũ. Hihi kũringana nawe nĩ ũrona ta mũkoretwo ta mũgambo wanyu ũthikĩrĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana njĩra ĩgwete? Aca ndĩthikĩrĩirio, tondũ korona nĩ thikĩrĩirie nĩ tũngĩonete mbeũ njĩthĩ kadhaa mekĩrĩtwo sector-inĩ makaheo mawĩra. Nĩ ngatho o toguo wakĩigua studio, ũcio nĩguo uge wa mbeũ njĩthĩ a gũkũ mwena wa Dagoretti makiuga atĩ nĩ harĩ na bata mũgambo wao ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na njĩra ĩgwete nĩgetha makaya mao onamo mathikĩrĩrio na njĩra yagĩrĩire. Na niĩ kuma gũkũ Dagoretti ya mũhuro niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti. Nĩ waigua atĩ maraiga mũtongoria wa bũrũri ndakinyanĩirie ona gĩcunjĩ kĩa 1 thĩinĩ wa wathani ũyũ wa mĩaka 3 nĩgetha twĩkire mũndũ gwĩtwo Gĩtonga Mwaro. Mbeũ njĩthĩ nĩtũmonete mebara magĩtetia president igũrũ rĩgiĩ hihi mwanangĩre mũru wa mbeca. Ta mũtongoria wa andũ ethĩ nĩ ũraigua ta mekaga kĩhoto? Makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa mbeca. Mbeca irĩkũ? Sorry. Makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ marũrũngana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo finance bill. All right. Nĩ marũrũngana nĩ ũndũ wa mũhũthĩri mũru wa mbeca. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩgĩte maandamano ma Gen Z last year mweri wa 6, na nĩ twakĩonire ũrĩa Gen Z yakiumĩrire for the first time Kenya gũkorwo andũ ethĩ makiumĩra rĩu kwenda mũgambo wa ũiguo kĩa hinya, na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ magĩcũngĩrĩirie. Wa mbere biũ no tuge mbeũ njĩthĩ nĩ kũrora marorire makĩona ũrĩa mahũpaga, tondũ nĩ makorirwo makĩrwo thirikari ĩno nĩ yanyu, thirikari ĩno nĩ ya hacũra, thirikari ĩno nĩ ya kuma thĩ kwambata igũrũ, na arĩa marabiru thirikari ĩyo marĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo twamũthurire na gĩtĩo mũno
na tugithura thirikari ino ya Kenya Kwanza. No twakinya the implementation nene harehire thina tondu tweciragia nigetha ciringi kana twikirwo mbeca muhuko ni horo cio tukuga wa mawira. Number 2 ni tukurorero atongoria itu maria meguthondeka mawatho onoko ni ma taxes ni igukorwo cithi irio cia kuria nacio ni cigukorwo ci sawa na still good governance ati utongoria uria twinaguo ni turaufeel na nikio Gen Z yaumerire ona tutio uria mabanganirie maundu na makiumia na mayoga ukiticize thirikari na ukimathikiria na maugaga matirakuruhanio thine wa mubango wothe wa thirikari gutire handu mbeu njithiri na ni ukuona ona riria finance bill yaregirwo igituika ndikuhetukio na macokire mutongoria wa bururi agika reshuffle thine wa cabinet na ni matanyite ati andu amwe aria mauga maramuteithia wira nginya advisors meherio no tuona matieheririo othe angi ni transfer mekirwo so nikio wonire nginya matukuya ni maingiha muno Gen Z kiona bado ona turuganite uguo mateta maitu matinaiguo na nikio ronete nginya maracokete bara hindi ingi na riu ona no thayo kwinaguo tondu ungithikiriria to nie ndi mundu wa kuria the few mashinani no uraigua still makiuga bado tutire turaiguika na thirikari-ini ino tondu aikoro gutire na andu aitu marekirwo thirikari-ini turona atongoria o aria akuru aria ringi hihi turona matina wigiririki no marekirwo nginya docket-ini iria very serious so mena marakara still mena marakara nginya thaa ici ni kuona marona ati maundu maria mabatie kuhingirio matirahingirio na ona maria matiraiguo tondu nie njui mbeu njithi ni kumathikiriria na kuigua uria marauga tondu kwina mbeu njithi aingi muno makoragwo makirora uria wathani uyu witu turatongoria na riu ndakora titatene riu thaa ici ni mahotete gukiraga na makaria tondu nginya kwina wiyathi wa kwaria nginya through social media na ni turona uria marokira so ni arakaru nikio giatumite ona hindi yo maumire na so far no marauga bado thirikari ndira mateithia koguo Gen Z ona haria mari kana youth mariona itena ringi bado ria kwaria tondu nio maroretwo iguru tondu taru wathingira ondia ciari marauga inyue uria mugutuya niguo tugwika tondu nio maigwikite nio mena mugambo na nio marahota kwaria kwa ndagika ino so tiakenu ni hakwa ni ndeuga tiakenu no ndingikiuga magiturage maandamano-ini meterere tondu twatigia miaka iri moe kura thaa ici uguo niguo ndu uria mwega muno moe kura thaa ici nigetha tugathi gutua cira haria irebe-ini na ritari magakorwo me very sober tondu ni hinda riao na matuonie direction iria njega na atongoria tugathura mena wigiririki ni gatho tugicokereria ni tuko tukirora kana vijana wa bodaboda ni mateithikite ya thirikari ya Mboga na vijana wa bodaboda kwa hinda riri tuko tugikia mwaro kuri mundu ugwitwo Gitonga mwena wake nake giathe ni giuke tuigue kana hihi mbeu njithi ni mateithikite miaka 3 ya wathani wa President Ruto abecia mwanya muno wa Karura na muheci mwena ucio ngi wa studio ni mwega ni twaririria kana ni mwarira muthingi wa ndereti itu ya muthenya wa muthira mwena uyu wakwa ndina mwecimi wa wetirwo Kibe wa Muigua niwe mwandiki munene wa kiama kia UUP oro hamwe na Sospita Gitau ni mutongoria wa andu ethi na ngiuka hariwe Gitau tondu umuthi turakirora riu na ndurumeni ya andu ethi ni ukuona hihi ta andu ethi maundu maria mwereirwo ni thirikari ya President William Ruto miaka 3 tabakinyanirio undu wa mbere reke nyambe ngithie aikari othe a mwena wa Murungaru Kinango constituency Nyandarua county ni kuo ndĩrenda gĩtĩ kia MCA ni ta niguo hote kumatwarithia miaka ĩyo 5 makahe tungirora maundu macio twereirwo ni thirikari ni tukuona maundu maingi matihingitio tondu ni gukora ona yuthi aingi kuria icagi-ini maikarite uguo tariu yuthi nyingi thaa ici ni aria marikitie thukuru na aingi ni athomu na ni mathomete uhoro wa ICT ni mathomete uhoro wa online jobs no riu ungithii ukore matura maingi ni gukora matire na ICT hubs which can create jobs to
so many youths niguo at least makihote kwehera kuu mitaani-inĩ na niguo makima avoid na drugs na maundu maria yani mangi mareherera rĩngĩ ũkore mũndũ nĩ athire nĩ ohwo na nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini of which angĩaheirwo nĩ thirikari ka opportunity kanini ka wĩra nĩ ũndũ ũcio ndũngĩatũmire athiĩ harĩa rĩngĩ anyite mũndũ amũtunye kĩndũ gĩake kana oe kĩndũ kĩa mũndũ. Rĩu tũngĩthondekerwo ICT nyingĩ matũũra-inĩ maundu mau nĩ nyonaga no ma create job na nĩ meko avoid so a lot of idleness in kuu matũũra-inĩ. Ta njĩra kaũndũ kega ga thirikari ĩno ya President William Ruto mĩaka 3. Okay, kaũndũ karĩa ingiuga ka thirikari ĩno ĩkĩte nĩ kũringana na funding model cia thaa ici cia universities na colleges. Hau no nyone nĩ mekĩte ũndũ tondũ funding kwĩna band 1 kwĩna band 2 nginya band 5. Rĩu ũkona ta rĩu band 5 the least band ira offer 25,000 per student of which that is recommendable to the other percent mũciari nĩ ekũhota kũraise through other sources kana rĩngĩ ũgakora okorwo nĩ ta capitation nĩ ũrakora nĩ ĩrakinya on time thukuru no rĩu ũgakora rĩngĩ kwĩna delay sikuo rĩngĩ wathiĩ thukuru ũgakora hena mbia bado ũrerwo this amount ndĩrĩhĩtwo nĩ thirikari no ũgakora yani kwĩna delay ĩyo ya kũrĩha kũrelease allocate mbia icio cia capitation. Haya na ũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ capitation arutwo kũrĩa mathukuru-inĩ no kũrĩra mararĩra makauga ngombo cia HELB rĩmwe nĩ iciragithigio kana rĩmwe na ikaga na nginyagia thaa ici arutani a university nĩ hĩndĩ maraingĩra mũgomo thikũ ya gatatũ na nginya kũrĩa mathukuru-inĩ ma primary ona no mararĩra makauga nginya matirĩ marona mbeca icio. No tũgĩũka harĩ we Mheshimiwa wa Kibe, ũmũthĩ nĩwe referee tondũ we ndũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩwe andũ arĩa makoragwo nja wa kĩharo nĩo monagwo ũrĩa mũbira ũbatiĩ gũthakwo no mangĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu matiũthakaga ũrĩa monaga marĩ nja. Hihi ũkĩrora na maitho maku maũndũ marĩa andũ ethĩ merĩirwo tondũ thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yaingĩrire mũno na andũ ethĩ nĩ ũkuona ta mahingirwo ciĩranĩro ciao onokorwo tigana kwa igana mĩaka 3 ĩhingĩte rĩ nĩ mahingirio ciĩranĩro iria hihi merĩirwo gĩcunjĩ gĩa ciĩranĩro icio. Kenya mbe gĩtonga njoe mweke ũyũ kũgeithia mũthikĩrĩria wothe ũyũ tũthikĩrĩirie thĩinĩ wa program ĩno ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ njoke ningĩ njokerie ngatho Royal Media Service gũtũhe mweke ũyũ twĩna anake aya a youth ona youth na ndĩmwe encourage nĩ wega mũno tũgacemanagia gũkũ maita maingĩ. Njoke heane ngeithi ciakwa kuma kũrĩ secretariat ya UUP headquarters ona party leadership yothe nĩ njokire ndatũmwo ngeithi nĩ members yaitũ aingĩ kũrĩ inyuĩ na Wakarura mwekaga wega marĩtwa makwa nĩ Kibe wa Mũigua na ndĩ mũcani mũkaru wa Universal Unity Party kĩama gĩta participate thĩinĩ wa elections cia 2022 icio thirikari ĩno yaingĩrire tondũ tũtiakĩrĩkĩtie gũkinyanĩria kila kitu tumepanga. Tũgĩũka kũrĩ topic ĩno ya mĩaka 5 ya thirikari ya Ruto performance reke nyambe njuge tondũ campaign igĩgĩkwo mũndũ gwĩtwo UDA kana KK nĩ marĩ na manifesto ĩmwe yarĩ very elaborate na nĩeranĩire ũrĩa ĩgwĩka mĩaka ya gĩthurwo andũ a mĩaka 5
mwena wa youth to niguo turarĩrĩria makiria ma muno nime mambire makirehwo na njira ya gwĩtwo hasra kwamba kuonio atĩ mũndũ ũcio ethĩ na thirikari yo hasra kũringana na UDA yarĩ atĩ nĩ mũndũ wĩthĩ mũno na yũkĩte kũmũhonokia kũmwambatĩria igũrũ koguo magĩkirieti hope yarĩ igũrũ mũno na makĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno nginya mawĩra kone mawĩra meragĩrwo over 2 million makĩrwo gĩthomo nĩ gĩkũ improve mawĩra opportunities cia biashara nĩ mekũheo thirikari nĩ gũsubsidize kana ĩhũthie magoti nĩgetha makorwo mena access ya gũkĩona mbeca na makĩria ũguo magĩthiĩ nginya kũrĩ mũndũ ũngĩ wetagwo mũtumia wa mboga mũndũ wa nduthi kĩrathi kĩu kĩa andũ atĩ wĩrĩgĩrĩro wao nĩ atĩ thirikari ĩno mamĩoya mũico-inĩ magakorwo maikarĩte wega inde nĩ iyo kana ndiũĩ nĩ rĩtwanine mĩaka 3 kuma rĩrĩa ehĩtithirio na ndĩkĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ na njĩra ndaikara taribari tondũ ndĩkĩrĩ mũthuri na nĩtũrakĩona nĩ ũrĩa nguga yuthi ngwĩciria nĩ andũ amwe mahenetio na nĩ andũ maikirio gĩterenge-inĩ gĩtarĩ kĩega na andũ wĩrĩgĩrĩri kana mwĩhoko wao wahianire ta wa kinya handũ wateanĩrio mĩaka ĩyo 3 so far tũkinyĩte nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno na ũndũ ũmwe wa ũrĩa thirikari ĩno ĩkĩte mũru especially mwena-inĩ wa kwĩrĩra andũ aya mawĩra nĩ atĩ oigire thĩinĩ wa bũrũri nĩ gũkorwo ĩkiriĩtĩte mawĩra milioni 2 and above macoke nĩ mahetwo nĩ meragwo nĩ mekũtuĩka inclusivity thĩinĩ wa thirikari koguo na nĩ athomu ũrĩa njũĩ nĩ athomu aingĩ ũhoro ũcio gũtigananĩka tondũ thirikari rĩrĩa mokire kũbom ũngĩrora the youth agenda matiaheirwo mweke ũcio na matirĩ maheo thĩinĩ wa cabinet nĩ expectaga ĩkorwo ĩna andũ anini mara represent interest ciacio na imwe yarĩ njĩra ĩmwe ya finance bill ĩrĩa moimũrũrũkire makĩĩta Gen Z magitetera tondũ opportunity matiaheirwo na president mwenyewe akĩbunja cabinet ona nini ndoya atĩ kamũira athondeke ĩngĩ nĩ mekũmeheo mwanya kamwanya ũcio nĩ wamakirie mũno they were never considered mathire makĩoya athuri ta niĩ a mĩaka 60 akaheagwo ICT atĩ nĩ ICT imwana ici na gĩthomo kĩnene ona rĩu arĩa angĩ anga nĩ ndagĩtarĩ mũndũ na ti ndagĩtarĩ na twĩna ciana thomu cingĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa thibitarĩ ũraheo mũndũ anga kana wakiri kana ona ndũngĩmenya so this kind of a thing koguo ngakiuga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ so far tirarĩ mateithĩkĩte na thirikari ĩno ũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ for example ũngĩrora mwena-inĩ wa mawĩra thirikari ĩngĩgeria kũmonia atĩ nĩ mekũmethera mawĩra thirikari ĩkoiga atĩ ĩramoya athiĩ makandĩkwo mawocimani na gũkũ Saudi Arabia na Qatar na kũrĩa gũngĩ na matereba handũ ha kwamba gwĩciria ũrĩa mũgũthondeka bũrũri wanyu andũ makũrie bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ mũgĩcoka o thĩinĩ wa ministry na policy ciao ministry ya Labour nĩ tũronire it is the public domain nginya nĩ gũtunywo matunyĩtwo mbeca ciao through minister wa Labour makĩrwo atĩ angothi ũgate gĩkĩ ona rĩu angĩ nĩ kũrĩra mararĩra now can you imagine thirikari ĩroiga nĩ ĩrakũria mbeũ njĩthĩ na rĩrĩa yoka kũmekĩra maũndũ nginya nĩ maramatunya tell me yani uici so you see iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ thirikari no hatirĩ handũ ĩrathiĩ na mbere na niĩ korwo nĩ njũrio rĩ ndigũtua itua rĩ na Gen Z no mũrathiĩ na mbere na kũ-demand position yanyu na right cianyu rĩ nĩ atĩ mũmenyerere mũno
ati agiko ni mukoro mwetereire ikamuteithia miaka igi iri tigarite nie ngaga kirigiriro no ndirakimahe mwihoko ati ni gukwagira na kwagira ri tari wa ABC ni racokire na mena program kwa ajili ya mweri 29 mweri uyu ni turagia na voter register nigetha tuhote kuoya aria matoete ciana kana agency kindu 4.something million mutoya na mugetikira guikia kura nigetha tugathura thirikari ingi njega ndikuona hena mwihoko no ngugiciria kamwira tuthiete no ona solution ni tugukiona kana ni tugusuggest gioka hari we gitao undu umwe thirikari ino ya mwiriire makiria ikiingira wathani-ini ni uhoro wigie kumuthondekera mieke ya mawira either ni guku bururi-ini kana ni nja kana ni nenda-ini hihi kiraniro kiu ni gikinyanirie ni ndingiona tagikinyanire ona hanini tondu ungirora tari youth aingi thaa ici uraigua makiuga mawira job opportunities ciethe muno tondu ungiringithania na thirikari iria ya mugathe Uhuru Kenyatta yariho na ungirorania neno iha thaa ici ni ukuona tari ingirora on my side ingirora hindi uria kwahanaga ni kwari namo job opportunities gukira thirikari ino iha thaa ici to thaa ici ona ringi ungithiurie mundu ni ndirarikirie guthoma no nyende handu ingiruta kawira ugakora mundu ucio arakwira thaa ici tutingihota no ni uria guikarite ringi ugakora hau uroria ri wira ucio withi ni undu wa economy uria ihana na riu ugakora ringi ni undu wa high taxes ugakora ringi andu aingi ni mabutitwo wira ringi kambuni ingi ni cia hingirwo ni undu wa ringi shortage of money gutwarithia ringi okorwo ni kiganda kiu na mbere to gutiri ringi kiganda kingiaga mbia cia gugitwarithia na mbere nigiguthii uguo one andu ringi cio ni abutwo niguo adjust niguo mbeca icio ri ihote gutwarithia kaundu kau na mbere na niguo meke uguo no nginya mambe marugamie andu aiganona niguo mbeca icio mahote niguo mahote gwika uria me gutwarithia kiganda kiu na mbere njira imwe thirikari irathondeka mieke ya mawira ni uhoro wigie waki wa nyumba cia thogora wa thi kuria kwanyu hihi Nyandarua ni urona andu makigunikana makiria andu ethĩ makigunikana waki wa nyumba icio actually Nyandarua to be honest Nyandarua ndionete program teyo tondu kuma riria President William Ruto ari ku ni araunchire uhoro ucio wa such a program igithie na mbere kana ukaigua andu magitwo ringi makirwo mathie makiihurithie mawira-ini ta macio kana ine qualification mundu inayo athie yandikithie riu ndionete such a program igithie na mbere Nyandarua haya no ndioka gukuria tondu andu ethĩ ni murokirira muno President William Ruto na gutwika no gikundi kimwe kia andu ethĩ ni amuti othe hiyo na inyu mungiingira hau mathina maria murorota hihi mwina ihonia kana no kumurota muramurota na mukamwira ainuke no mbere yocoketie kiu hii mwesimiwa uhoro wigie andu ayethi ni marokirira muno thirikari makauga President William Ruto 2027 ni tukamuinukia kungikinya ni mathukirwo uthamaki ucio marenda ri mena ihonia cia mathina maria maragia bururi ihinda-ini ritu ndiraria ta ringi ndiraria ta mwandiki mukaru wa kiama na riria uraigua hindi ciothe riria uraigua kiama kioteti gikoragwo i thirikari yetereire kana ni thirikari iria ungiuma ino itagwo alternative government
koguo ngiaria uguo ri ingiuga ati UUP as a political party ingituika no tuke tuoe thirikari ngwiciria ke mwihoko wa yuthi haria uriri nikuo mangiota gwikuriria bururi no he undu umwe indenda kuga tukinye haria tukinyite ni ati thirikari ya Ruto ikuo niyo irathi na mbere niyo turarira mwana mundu wothe araririra tondu ni thirikari itu na ina jukumu ya gututeithia ithuothe ito ni bururi witu na gutiri hindi turukina bururi ungi alternative no ria ndiroiga ni atiriri angikorwo ni ma uguo marathi ni meguthi na mbere yuthi ni mwagiriru ni kuoya ikinya inene ria kuruirira ati thirikari ria ingi igakorwo ni mugakorwo mwi thiini wayo nigetha mukorwo mwina nigetha muhote kwaririria mathina manyu maria mekuo ni woria ukoiga ati ni maraikara magitetagia thirikari ino ni mekumitetia ona riu gwiciria no Ngai akiri muoyo ni ati gungithio guthiete APC ria tuthiete nayo uguo there is a likelihood or ringi ninge muimururuke tutanakinya githurano kiria kingi giukite akorwo ni tugukinyaniria no tugukiuga Ngai mbere ni tugukinyaniria tondu tungikara uguo tuikarite ni tugaga ati ona nyamu ya githaka ta ngui kana nyau ona ungimiingiria kona-ini nduramihe gia kuria nduramika ate no kumitesa uramitesa onayo ni koimira ni ka resist ja advocate for in resistance no mena kioto gia guthie consistently makiugaga makidimandaga thirikari ino ike maundu maria mothe magino gukore gikwo ndito na kira kana hakumira ri kumira ni kihoto kiao na gutetia thirikari ni kihoto kiao o Kenya o wothe no iriria maratetia thirikari makauga gacira gaka tikega ni maratura ni gacira kari kukega or the alternative way of doing things on yororia kai mangikiota kuga mutimahe chance nigetha mahote kuga oguo undu wa mbere ona ni ndenda go support tutigota kuga ati Ruto must go na tuagiri ni kuga ni agiri ni guthie na njira nino no tondu thirikari no ina resources ciothe ri nirahuthira media ikahuthira resources ciothe kwi divide kana kwihurira ndeve undu wa mbere ni nditona murutwo wimakagira wimaka uthome ucoke ni urakora mwalimu wao akamwira mimi nilikuwa na 75%, mimi nataka kufanya by next time nitakuwa na 98%. Mundu ndehuagira mururi wetagirira wike atia andu mone riu kuri uri ingiuga ri ni ati youth mena kihoto gia guthima kidimandaga consistently ono guo nginya rire turikinyirira kaida karia kakete atia kagirire koguo ri akiri uguo ri nguga ati ni uria ingi advise thirikari no ya Ruto aria tigaritie undu wa mbere manifesto yao iria meranire kana iria maruta wira nayo implemento undu wa keri indo ici ciothe turona uria irahuthirwo resources uria irahuthirwo ururi ni itigwo undu wa gatatu ni ati tondu ena bloated cabinet igakorwo inene ni arore none andu hari angi maiga nigetha magina na representation injega o twetereire no tiga gukagira o muthenya ugweka kiundu kiratuma marakare makiria o muthenya kiundu kiroka marakare makiria kana indi ciothe tukirora TV kana tugika ati ningi secondary ni kuri kindu gitagwo deceit kuika campaign kana kuheni andu ni tani ndi muthuri uria ndiraria maheni ti wega ona ni ngonekana ndiri mundu mwega uria utarahota ndungiho no uria urahota ni gwika atia koguo ri ni tuguthi na bena gucira haya o andu aya thi tondu ndira tuikirie twamona kuria State House
kuria mena kanya na muthamaki na mutaririe mathina mao. Amwe tuonire mathia kuria mithiguiti na thiti cia kumumuja na soda magacoka makainirwo ndumo na makainuka. Mainuka nirio maracoka guteta makauga rutie mawira. No riria maheirwo kanya ga guthie kuu to kuri aria marari thingira-ini wa iregi maundu macio matiaugire. Andu aya nao ri kai marakienda atia no ki unyitirwo hau ni ugutucokeria wona twacokereria twambe tuikirie gwa thaa ici na ndugathie kuraya ni amu mwirore ni turacokereria. An adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ nĩ waku.
ngĩhokera ndĩ ũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa bamĩrĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha, no maitho-inĩ ma bamĩrĩ. Weuma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inooro TV. Katha cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ mwena wa Gitonga ndereti ya mwanya muno makiria mwakoro nayo wa mwira twikiiria. Nitacokereria na tukire na mheshimiwa wa kuria mwena wa Murang'a mundu gwitwa Anthony. President agiturira kana akirira bururi witu wa Kenya imwe cia ciraniro ya turaga thirikari no irakorwo igiakwo ni Mama Mboga na vijana wa boda boda. Vijana wa boda boda mateithikite atia kwa miaka 3 akoretwo wathanine. Okay, thank you muno ndu akiuria kiu. Well, thirikari no yale ya boda boda na Mama Mboga watu wa vinyozi kana andu aria methe biu. So far tukirora thiini wa miaka ino 3 nie ndaumire boda boda-ini ni ndanominatirwo kuma nduthi-ini na ni undu njokagiria Ngai ngatho muno tondu ni ndakenire muno na kijana wa boda boda. Exactly. Na ngicokeria Ngai ngatho tondu ndoi ona tungitinda tukirwo serikali ni yeno ni ya boda boda ni ya Mama Mboga mutangikorwo na representative wanyu kana mutagikorwo na mundu umite haria kioski-ini kana mundu umite shedi-ini ya nduthi no wira wa tuhu tondu iyo yari o slogani ya guka gwitia kura na ni uhoro wa matondu nie hindi iyo de boda boda-ini twari na mathina maingi muno twageragera na nimo gitumi kimwe giatumire ona ngaumira na njire andu anduthi especially aguto Murang'a nyuma ithutha tondu riu ha utheri ni muoneku nigetha ona riria ngathie bunge ni ngahota guthie nyume na watho ugoka umuteithie tondu ona tungitira tukirwo thirikari ni yanyu mukahota ku access atia maendeleo kana inyue mathina maria mwina mori no kamutwarira haria metha-ini. So na ngikinominetwo na njuge ni hakwa kiumbe ni nguga nie ni ndindikite mwana wakwa actually ni ndaingira o uguo bunge ndakorire governor witu ndagitari Irungu wa Kang'ata na ngimwira oko ni urenda nie ngahurwo thutha wa miaka 5 ni twagite guteithia andu a boda boda na kijuria weciria ati horo wa boda boda ngimwira nie tondu ndiraumire boda boda-ini ona taru umuthi ona haria nguhetukira andu anduthi maugaga one witu gaka ne gaitu na nithio turerete. So ngimwira undu uria mwega muno ni tumecirie na niguo ndakire ngimwira tukorwo na program ya kumanengeraga license tukamathomithia tukamathomithia thukuru iria cihotanĩire ta AA tukamahe valid driving license kuma hau tugacoka tukamaikia mubango-ini uria wa health care witagwo Kang'ata Care wa kuria Murang'a na so far ndirakwira undu riu ithuĩ twĩkĩte ta Murang'a kuhora andu acio nduthi ni tuhotete guthomithia almost ambere twoire 900 thaici kwina ange marathoma actually mareka biometric Wednesday ni iyo niguo meka biometric kuria Thika nigetha nao tumetire license ciao then tucoka tumaikie mubango-ini ucio wa health care. So far ithuĩ nĩ twĩkĩte ũguo na tũgũthiĩ na mbere na program ĩyo. Iyo nĩ thirikari ya Murang'a. Iyo nĩ thirikari ya Murang'a. Tugĩũka rĩu na tukina meciria maingi ndigukurikiirie nitukumahe maburi Ngai yenda tuguthii tugithondeka budget iyo turamathondekera shedi citu at least tuhote kumahutia ona tungikia kuhutia othe tuhutie amwe owodi na nitugakorwo tuteithikite na andu a Murang'a ni moyo uguo jesi yakwa ya nduthi yothe ni uguo to ni tukimahete license na makona nima tuingire riu he thirikari nene reke njuge thirikari nene to ni yokite na mubango uyu ithura ni kwa twina mutongoria mwega uguo thirikari nene gwa thaa ici taru uguo turaria nawe tondu ikoretwo thirikari ikoretwo igicenjia system na nikiraremwo gukinyaniria maundu mayo na ihenya tondu tikwa yoya kiria kirariho ithi na mbere iramba gugibunja ikanjia kiayo ucio niguo thina uria twinaguo nikio rakora thina wa health tware NHIF yoka ya bunjo tekirwo ca
tuka model ni ya university turayana model njega twekirirwe ngi andikiona aruto arutani university o muthe me mugomo-ini thibitari o muthe me mugomo-ini riu ni tureheirwo system ingi nayo ya matereba agari na nduthi riu haria tukiri na ndĩreciria minister wa ũkui nĩ Chirchir mena kĩgomano thaa ici kwĩna watho ũraigĩrĩrwo igũrũ wa kũhũraga matereba faini atereba ngari na boda boda na system ĩyo kũnyita NTSA na agency ciothe cia ũkui na nĩ tũrona ici ingĩ ũrĩa irathiĩ ĩno rĩ hihi no korwo ĩrenda kũrehe corruption ĩkorwo nene tondũ handũ hothe ũraigua harahũthwo magoti kana faini ĩyo nĩ corruption niĩ ndĩna kĩeha mũno ndamenya thirikari ĩno nĩ itũ andũ a nduthi ndeciragia tondũ nĩ kwarĩ thĩinĩ wa agenda itũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na youth policy yendaga kũrehwo ĩtuĩke watho na twendaga tũgererio he youth development bill ĩrĩa tũngĩarehirwo kaunti-inĩ ciothe tũhetũkie nayo nĩho tũngĩakĩrĩire ta nĩ ingĩarũĩrĩire mũno twĩkĩre ũhoro wa nduthi hau nĩgetha okorwo nĩ ta magoti manyihio okorwo nĩ hĩndĩ tũrakwaya insurances turorerwo tubacĩrĩrwo okorwo nĩ mũndũ wa nduthi na rĩngĩ hihi nĩ aiga kawĩra gake agatiga kũhũrwo faini mũno okorwo athi aiga kawĩra gake okorwo nĩ ga spare atige kũhũrwo faini kana gwĩtio igoti nona tondũ tũrenda gũteithia andũ acio a nduthi thaa icio ũguo ndakwĩra watho ũcio ũrathondekwo rĩu tondũ nĩ njũĩ no ũkũrehwo mambunge-inĩ ũhetũkio ndakora hau andũ a nduthi nĩ hĩndĩ tũgũkaya biũ na njũĩ andũ a nduthi nĩo makona mũgambo mwega yes tondũ tarĩu tũgĩkuana hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarehagĩrwo reflector cia mũndũ wenda kũrũgama na wĩna reflector ha mũgongo tondũ ũgĩkua andũ aku me thutha waku mũthiaga mũkĩaragia wekĩra hana atĩa kĩũguo ũkamwĩra tugure mheshimiwa ũyũ kana tũthiĩ na njĩra ĩno so andũ a nduthi nĩ mahũthĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo campaigns na nĩ macepaga nginya ciaca ũrĩa ciraikara na rĩrĩa ndĩrona atĩ tũhũthĩkaga tondũ tarĩu tũrorete ithurano-inĩ tondũ nĩ twehereire twĩ nuthu ona nĩ mĩaka 3 rĩu tũrorete ningĩ ithurano-inĩ ndingĩenda twĩke mahĩtia mangĩ mau atĩ magũtuĩka atĩ nĩ tũrahũthĩrwo tũkerwo thirikari-inĩ itũ tondũ andũ arĩa nduthi marĩ kuo rĩu tiga niĩ ndakĩonire ũtheri na nĩ wega andũ aingĩ arĩa twakuaga nao tũrĩ onao nduthi-inĩ kũu na nĩ manjĩraga mheshimiwa kũritũhĩte gũkĩra nginya rĩrĩa warĩ kuo tũgwĩka atĩa niĩ ngamera na niĩ no ndĩrageria kũmwethera njĩra no kũrĩa ingĩthiĩ gwetha njĩra rĩ okorwo nĩ mbunge-inĩ ũhoro wa representation rĩ watho ta ũcio rĩ ona wathiĩ kwaria ndũngĩrehwo rĩu mũrerwo mwetere thirikari nayo nĩyo kuma na ũhoro ũcio tondũ agenda ciarĩ ciayo so niĩ hakwa andũ a nduthi thaa ici ndingiuga nĩ makenete na ũngĩtuĩria mũno ona rĩrĩa tondũ nĩ mũthiũrũkaga bũrũri-inĩ mũkĩoyaga mohoro thiĩ mũkore andũ a nduthi megũkũmũhengera ũhoro proper ũrĩa kũrĩ actually niĩ hau nĩ na nĩkĩo ndakwĩra watho ta ũyũ rĩu okorwo nĩ ũkũrehwo na no hoe nginya mbunge nene kana ona okorwo megũtũrehera gwitũ kaunti tondũ nĩ devolved tũtikahetũkie watho ũcio wa kũhũra mabaini ona okorwo nĩ system ĩrenda gwĩkĩrwo na no ĩkĩrwo rĩngĩ hihi no okorwo nĩ marona nĩ ĩgũteithia mũno gũthondeka no ndingĩhoya tondũ either tũrehe corruption nĩ ũndũ wa mabaini mau kana tũthĩnie andũ aitũ kũrĩa bara maremwo nĩ kũruta wĩra wao tũrĩkia mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra kwĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Wachira rĩrĩ mũrathiĩte thĩngĩra-inĩ wa iregi mũno makĩria gĩtonga rauga nginya ndĩna mbica nĩ mũndũ marĩkũ macio mũracirire ma mbeũ njĩthĩ well na nĩ wega nĩ kĩũria kĩu na nĩ njũĩ nĩ gĩtonga gakũhe Mwakenya tondũ no nĩ ngwenda gũtheria njuge Mwakĩnyonire na inyuĩ mwakĩrĩ gũkũ na nĩ andũ a Mũrang'a marĩ kuo andũ andike mohoro marĩ kuo thengio ngwenda kuga njambe therie njuge tondũ nĩ kwagĩire ciaca nyingĩ mũno nĩ Friday ĩrĩa kũrarĩ kuo nĩ njuge niĩ nĩ twetirwo ta mbunge ya Mũrang'a na aikari a Mũrang'a no metĩtwo kũrĩa thingira wa iregi nĩ mũgathe na twetĩtwo tũrĩ othe mbunge itũ na harĩa ndĩrenda gũtheria mũno nĩ kuga atĩ niĩ ndĩta niĩ Manucho Ndi Anthony nĩ ndathire tondũ nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri watwĩtĩte na nĩwe boss witũ as we speak niĩ ndĩ property ya kĩama kĩa UDA nginyagia hau tũrĩ na gũthiĩ na mbere nginya mĩaka yakwa itĩna rĩakwa rĩthire ndingĩagire gwĩtĩka mwĩto ũrĩa twetĩtwo naguo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩciaca nĩ ũraigua tondũ nĩ ũthire kũu nĩ ũrerwo weru nĩ watuĩka mũkunyanĩri weru nĩ mwendia wa rũrĩrĩ
maundu ta tu ni turario muno no ni hakwa ndi ndatheria njuge ndingiagire guthie tondu ni mutongoria witu watwitite na ni wega muno ona guthikiriria niki arauga tondu tungia guthie hihi no ukorwo ena maundu arenda guturehera ta mamwe maria ndaiguire agitariria arenda guturehera gwitu Murang'a koguo no nginya ngiathire nigetha thikiririe na still tigane kuria mundu mutangiona mwekeru wa guikara thi na no njende atwite giikaro tuikare thi tumutaririe mathina maria mekuo taithwe atongoria na tumwira maundu maria tungienda ko ni tuonire mweke wa kwaraniria nake ni tungiamuheire mathina maitu tutionire mweke wa guikara nake tondu twathiite atwitite o tuthi atutaririe maundu maria arenda gwika kana atwire haria tukinyetie no ni muno kwaria ma tondu no wega na ndathie ni ndaiguire ena maundu o maria atwireire no mo aratucokagirira agatwira no arathi na mbere na kumarora na ni twakire na nginya abunge itu nao no ndaiguire makiuga maundu mau no atwireire ututengatengererie so ena maundu atutariirie uria bare kurikia uria gututhondekera bei ya kahua neuga nginya uria yambatirite giciringi uhoro wa iria tondu ithu turi arimi ni tuigaga ng'ombe na ki mau ni maundu maria mamwe maria atwirire tugucokererie nawe yes ndetwitare njikire mukondere uga ni mwahiirwo kanyamu kariko pesa besa guthia atiriri ni mwahiirwo besa ri guthia atiriri ndungitwo nigetha twambe twikirie ndungitwo mwana uria ungi ni ukuheo kamweke no ndungitwo ni mutongoria wanyu muthie muthikiririe na murute kumwenda theri ndigwiciria no ungiko we wathi guthikiririo macinani ni heanaga mbia atiriri taru mutongoria witu ri tambe twari uhoro wa mari reke reke tucokererie nawe reke tambe tuthiriri tuthi kuria county ya Murang'a tunyitane na mundu gwitwo Wachira Joseph kuri muna wake no nigetha tuigue uge wa aikari a mwena ucio ni uriko uhoro wigie miaka 3 ya wathani wa President Ruto. Gatha muno gitonga wa Wambui gakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria uria miaka 3 ya President William Ruto ekoretwo igitwarithia andu ngurani guku bururi-ini na makiria ona andu ethi ndi tauni-ini ya Keno reke nyitathire na amwe ao kuhiriria haha ni ukunjira maritwa maku na niki wikaga guku Keno na hihi miaka 3 ya President Ruto ekoretwo ikimutwarithia na njira iriku kwa mahinda maya biacara igi thirikari ya Ruto ithi muno ndungiringithania na hindi iyo ingi hindi ya muhoro wa muigai wa Kenyatta hindi iyo ni kwari na indo nginya thaa ici thirikari ya Ruto nginya gia kuiga gutire kiria wona ni kiria ukuona gia kuria na gia kunyene gia kuhumba ciana ciaku no hindi kuigira ciana kindu magigakora rucio gutire hindi ingi no akoraga ati no athukuma ciringi 700 no muthi nginya 500 kumakinya no thina tondu biashara ni ciongererekeire nginya maraisa ni mongereirwo gutire twarihaga ciringi 3,000 thai turariha 9,500 customer tondu twakoragwo nao thai ci gutire urakora customer auka aikara thi ndarotha ndareka atia ukona wamuria ni agakura uchumi wothe withi tari wira waku ukoragwo uri uriku hihi wira wakwa ni njuthagia ciuthi cia pool tables niguo matha wakwa wa muthenya na hindi yo gabere no wakora arira customer ingira ni ukuhota kumu attract nigetha wone kindu gia kuria no riu thaa icio na kumu attract ku ndungihota tondu ramuria tutikiringe kimwe agakwira ndire kindu nie kiria ndona no gia kuria riu egutwarira irio egutwarira ciana ciake irio kanu egukurehera ni ngatho reke njuge kuma kuri mwonjori ungi guku tauni-ini ya Keno ni ugutwira ni ekoretwo igitabanio na igakorwo ikingethanirwo nayo ni thirikari guka biacara yaku uhoro ukoretwo hana ate njetago Kamau nyendagia nyama miaka 3 ya Ruto ni tuhatiriirie muno muturire-ini gukira mbeũ njithi biacara igoka thi muno license kagia kiria anake akamoraga muno nikio turauga ni one term nikio thirikari ino tuhatiriirie muno andu anini muno tondu nginya anage kugia mucie kana kugia mucie ndu wa thirikari ya Ruto gutuhatiriria muno tawe nduri uragia ndina guo no ni tuhatiriirio muno ni ngatho na
no mamwe ma mawoni kuma kuri aikari guku mwena wake no tukirongoreria miaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena wa studio, nie njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Tugicoka guku mwena wa studio tuguthi imwe kwa imwe nginyagia metha-ini ya mundu gwitwo Gitonga nigetha tuthi na mbere na kuigwa miaka 3 ya wathani wa President Ruto ni maundu mariku ahingiirie mbeu njithi, ni maundu mariku atahingitie. Na ndiu kana mundu gwitwo Gitonga ni megutwira angikorwo ndahingitie ni 1 term kana ni 2 term. Ngatho cia mwanya muno wa Karura. Kiuria kiu ngoikiria mundu wetirwo Gitau. Waigwa kuria Murang'a hari mwanake wauga gutire kindu ahingiirio na nikio arauga 1 term. Koguo ni kuga hi president au gitugira tamu imwe kana hi oria arakiuga tondu niwe ucio ni uge wake. Hi kuringana nawe ni ukuona ta president angimuhingiria ciraniro iria amwirire hindi ya campaign ta mukimuhe tamu igiri haria he Mheshimiwa Anthony neuga ni mathire State House na magibango oria o mabangirwo aya mabangago riu ona makiheo ringi ona maheo kindu kiu kinini ri ithui andu aya meguku thiri tuguteithika atia na kindu kiu o maheo kana merirwo ithui andu yuthie guku thiri megukinyirwo atia ni maundu macio mathi maririria kuria ni kuonania ayuthi aingi maikarite oguo tondu ni undu wa tongoria, yani aria me hau ni undu wa benefits ciao. Indo iria cierirwo ni president matirenda gukinyira, morie president ati no atwiriire kindu kina gitire kirakinyira ayuthi aitu kuria thi kana tabarira icio ri tutire turona cikiambiriria kurutithio wira. Riu niguo ngenda kwira Anthony ona mathie kwaririria maundu maria maraririria kuria State House tondu turakiona ni maretwo o andu na gakurubu kao of which tutire niki marathi kwaririria na o maria ri matiroka gutira atiri twaririe na president na oko ni tabarira ici ri ni cikambia muthenya muna. Riu kuguo ri marathie matiratwira ni atia maririe kana tabarira icio cikambia ri na uria cigatuteithia ithui ta youth across the country. No hii na ni sore ni gukurenga no inyuĩ mwita andu ethi riria atongoria magithie kuria thingira wa iregio ko hari kindu maraheo nio moi no riria moka inyuĩ macinani na inyuĩ ni mumetagia ngurani yanyu nao ni iriku? Sasa ndugiuga ni tumetagia tondu we wathie kuria wathie kuu wetu nduguka tutikumenya ati oko ni Anthony he kindu aheirwo. Riu umenye ithui tuguka haha twambie tukuria atiriri tondu ni uragithire kuria ri na turaigwa hena indo muraheirwo ri tabarira citu ni iriku ku macinani-ini barabara citu ni irathondekwo tondu ni muragithire oko ni ta maundu ma agriculture ni muraririirie uhoro wa agriculture ta riu kuria gwitu Nyandarua ri kwina maundu ma waru kwina uhoro wa minji na iria oko ni ta mubunge wa gwitu Kinangofu ri onetwo kuu ri aririirie atia ni solution iriku arokire nayo tondu ni personally ni ndi murimi na niguo benefit na uhoro cia araririirie atia ni solution iriku arokire nayo niguo at least tuone atiriri twina kiganda kia waru ku Nyandarua of which tuturite twiriirwo ona ni thirikari icio ciana hituka yegwa kwatia niguo riri ona niguo girehe solution ya ku employ youth na kweheria large numbers andu aria meku icagi-ini tondu oko ni ta kiganda kiu kia waru nigikuhold a certain number na nigikureduce ayuthi aria matari na mawira ku itura-ini. Alright. No nigetha njuke hari we muheshimiwa. Yes. Hii andu mararakwo ni atongoria kuheo mbeca. Hii we ungitwo ri thingira wa iregiri
na uthukirwo gabahacari no uge gabahaca kau nĩ koru kana ũrauga ũguo tondũ ndwĩtĩtwo no kanengerwo kiu nĩ kĩũria kĩega mũno kĩũria kĩo kĩenyewe kiu woria hau nĩho waganu ũrĩ ũrahe mbaca yake ũrutĩte ku wĩ president wĩ state house kwĩna structures citũ cia kũmanage mbeca na kĩrĩa kĩngĩ eke ngũcokie wathani-inĩ wa mũthuri wetagwo twahete gĩtĩo mũno wetagwo Moi athanire mĩaka 24 na mĩaka ĩyo 24 nĩguo ndĩroka gũkũra kana ngĩgĩthomete ihinda rĩu mahinda-inĩ nĩ kwarĩ andũ metagwo harĩa hena mũthuri umĩte mũthuri wa Murang'a Anthony kwarĩ mũthuri wetagwo warĩ secretary general wetagwo Kamotho oimĩte kwanyu wa Kanu na arĩa angĩ arĩa marĩ diehards ati wokorwo nĩ delegate cierũ cia Murang'a ciũke agacirecie nyingĩ mũno ĩyo nĩ thirikari ya Moi cia kũrĩa gũngĩ nayo economy ya bũrũri gũkũ nĩguo yathũkanire nginya rĩrĩa twacokire tũkĩoya mĩaka 10 ĩkĩgeria kũrekebishwo nĩ Mwai Kibaki 24 years bũrũri wathire ũthũkĩte na tũkĩgĩa na nyamũ ĩtagwo sectarian irathi kũrĩ andũ athĩni mũno na kũrĩ andũ atongu mũno na political elites matongoretio nĩ Moi acio nĩo moyaga indo cia bũrũri magacimanage ũrĩa megũcimanage tondũ ya sifta gũtarĩ na njĩra ĩmwe ya gwĩka atĩa rĩu niĩ nĩ ndĩrona thirikari ĩno ya mũthuri yete gĩtĩo mũno gwĩtwo President Ruto tondũ nĩ arakwalify ũguo ũhoro ũcio ete wa gũcokia andũ kũmetaga kũrĩa State House nĩ tũkwenda twĩrwo ministry ya finance rĩ mbeca ici iroima kũ ici iroka gĩtonga magathiĩ makaheo kanzura ndĩraigua nĩ 100 mami wanyu ũcio nĩ wa 10,000 akuĩtwo na mbathi ya cukuru ĩyo ya Kĩonyo hau ũguo 10,000 in fact that culture itself nĩ ya kuonania kũrĩa tũrorete bũrũri ũrafĩra that must stop thirikari ya UUP korwo no tuoe that is not the way mũtikaheaga andũ kanyamũ ciumĩte kũ karaheo koimĩte kũ either nĩ ũratũiya kana tũrĩ kũrĩa urutaga na angĩkorwo biũ nĩ ũreka ũguo na twĩna institution iria ciagĩrĩire corruption ĩyo nĩ njĩra ya gũthiĩ ku promote corruption then State House must be a scene of crime gĩtonga we nĩ Anthony wĩmwe wa gũkorwo atĩ nĩ waheirwo mbeca cia kũhakwo na mũhakani na mũhakwo magĩrĩirwo gwĩtwo nĩ metagwo atĩa DCI hii maneno yache uka kwina structure cia uria ũngĩkinyĩra andũ kwina MP kwina kuria gũngĩ kwina devolution so this kind of a thing more so mbeca icio taruto nĩ tũkĩrĩ na nĩ tũragĩka mathabu ona korodi na uira rĩ it is in the public domain ati kwĩ mbeca iraheanwo ko tangĩoya mbeca icio tware kũrĩa kwa Herod utware kwa education utware kuria gũngĩ na kuria wacitwara wa difovu nake mũndũ gwĩtwo governor nake acihũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgĩthiĩ mĩaka ĩrĩ rĩ waganu ũcio wothe rĩ ũriganĩre na no ithuro in fact thikani no ithuro no ndũngĩhota kũnjĩra atĩ kĩrĩa wanjĩrĩire mĩaka 3 mĩthiru gĩtiĩkĩkĩte na nĩ ndĩrakora nĩ ta kana karĩa kanini ũkeraga rũciũ nĩ ũgakorwo na mũthiguiti na tondũ gatirĩ na akiri gatirakũra wega rĩ kareciria nĩ ũgoka no rĩu rĩ bũrũri-inĩ wĩna andũ agima na andũ athomu koguo nĩ ũrĩa ndĩroiga kĩndũ kĩa mbere wastage of resources nĩ tiganwo nayo tiga kũ promote corruption tondu nikio rona ona corruption mutingihorana nayo ona agencies ici muroiga mugikenagia the iria ingi ya MMF ati ni murahurana na corruption utagika ugu nawe niwe corrupt
Aikorwo Anthony nio ma MCA acagure na ma MP na aria angĩ nĩo marathie makaheo mbeca ta icio ri ona mũndũ agathi agenda ya kwarĩrĩria youth agenda ri akarĩrĩria ri I would wish mũthenya ũmwe njete State House na toni ndĩ na tigiti ya gwĩtwara ri na kũinũka ri gĩa kũrĩa no tũkĩrĩ tondũ ithe ndakĩna mũtumia kuna no mũkawa no tũrĩ no ni gũka kunengere mbaca that is criminal iyo twambe tũrege piu twambe tũrege gĩtonga wena waka gagwĩkatia gagwĩ of course tũgĩikaraga thĩ akĩrĩ mũthuri angĩnjĩta ndĩ mũthuri tũgĩikara thĩ na tugaga atĩrĩrĩ tugaga kĩrĩa ngagũro mũciĩ wakuire ngagũro ingĩũka tĩkĩrĩrwo gĩkombe gĩa cai hau ũguo na tũnyue na tũkĩrĩe rĩ ĩyo ti mbaca no ya tũkuona nginya mwarimũ ararehwo kũu mwarimũ mũthomu mwarimũ qualified agaikara nginya thaa kenda cia ũtukũ ciringi 10,000 irakinya you see harĩa tũrorete bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ nyitiro hau turorete ndira twambe turore break yo hanini no hari andu nao marauga atiriri president areka uguo to ni mwamwirire anyihie uitangi handu oe ndege ciake na ngari na maguta anange athie Murang'a gucemania na ma MCA ri akameta State House akanyihia hihi mbeca iria angiahuthira guthiruruka bururi kio hau no tugucokereria twambe tuikirio hanini mwirore ndugathi kuraya turacokereria Jumamothi na tariki 20 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ha ni wetikire kurutwo ni Ngai we binafsi ni wetikire kurutwo ni Ngai wewe Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gĩa gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria gũka gwake kwa muhonokia Jesu Kristo tiga kuhunjia ni tondu wa dini yanyu tiga kuhunjia gĩa cirika hunjia Jesu Kristo egere na andu aria kuhuthira ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mr. Donga nekeke toma mundu aigithie na Mawega Company gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga keke toma mundu aigithie na Mawega Idua kire ithu tucenjagia kombori magatuika komborithania na broti icire ciena taito mwe ya matha taito kana o broti na taito o broti na taito o broti na taito hena itige cia kuiriga 0588 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Binti kicha mwingi wa balaa asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa kulala riziki yake. Kupata Maria kwenye simu yako bonyeza *811 *415#. Client itu ni makenete muno ni undu sawa garugama nawe ta murata ike bro nuona hii Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mwegari urire wa maundu kiumia giki Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salasia
Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu eniwe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigimaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igimaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rĩrutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Thirikari kuruguria mubango wa kurihira andu aria matehotete marihi masha. Mutumia guikio ngono thutha wa kuraga ciana ciake 2 na ungi akihonia nguraro Murang'a. Areja kimukuru aratigirira barabara ethi turatigwo handu iguru riu tutire na gwa kumira. Itura ria Mutego kuhingiririo ni waki wa barabara ya gitaro guku mithire yao ikihotoma. Na igoti ria maundu ma wira kuria arutani ya university marugamie mugomo wao. Egatho guthii na mbere na gutirorera riu ni twaingira ikereka-ini ria mwiso tabarira ya uge waku umuthi tukirora miaka 3 ya wathani wa President William Ruto na makiria maitho-ini ma andu ethi na aria makiri hihi ona magikangetie tumiaka na ngioka hari we gitau hari kaundu atwakorwo tukiaririria riria tuguikirio hanini o hau hari mbeca tondu andu aingi ni mararakwo muno ni atongorira marathi kuheo mbeca no nigetha muthuri atongoria yari inyue ni mumeraga rehe mbeca na ni undu ukoragwo kuo andu ni mabangithagio raini mundu uria wina muhuko muibaibu akuringana na undu ire wa ciaca cia bururi acio nio tuonaga magithuru kumana na mbeca ciake hihi agicokia mahiari wakirara kuoneki nawe ni wamurire mutu ni wamurire igana ni warire uguo riu maundu macio makuga ati ni ta gucokia mahia maku ri riu kwa jona campaign icio na ithurano ta icio nicio riu turenda tunine biu tondu undu wa mbere uguo wauga uhoro ati wa gugacokia mahia umenye ndathie hau office ngacokia mahia na mbiriku icio no niguo tunine uhoro ucio ri no nginya twambe turore mutongoria uria hana na accountability yake uria ihana tondu riu menye riu ni ndoka ndakune 200 mbia icio na ndugukinya nacio muci kana ndukuhota gwika undu uria ndungikuhingiria maundu maingi no riu ungithie wethe mundu wina vision ya utongoria ndui ni wa ndaguthura ni undu wa no aheire 100 iyo ni ta ndendia kura yakwa 200 no hena mundu ungiuma hau urari na vision ya utongoria na kurutira andu wira wewe kira mutongoria ucio to ni akuhe 200 oko ni gabara ke hau kanyi gegutura hau miaka 5 no he mundu ungiuma na vision ya guka guthondekera bara iyo weka atia wamuna guoko ni undu wa 100 maya meri na 200 mauna matingĩigana mutu kana magukinyie hari urathi
riu niguo turenda ithurano riu campaign icio riu nicio turenda ta youth tunine biũ tondu umenye riu miaka 5 iyo ni distance iyo ni duration nene muno tondu angiko ni ta murimi mbura yure gabara kau aritinda agithumbuka hau ndarahota gutwara indo ciake thoko no riu ni undu na ni ndathurirwo ri na ndirenda gucoki mahia ri kaita kwamba guthie njoe indo iria ciheanitwo hau uguo riu niguo turenda riu campaign icio ciothe ti cia handouts ti ugathura mutongoria uria ni undu ni akuheire mbia kaundu kau niko turenda kunina once and for all. Koguo urenda kuga 2027 atongoria riothe makarugama mwita andu ethi mutikametagia cia maitho na cia cai o uria mucietaga we arehe mbia ndui andu matikaga kuoya mbia icio but at the back of your mind we uikare ukimenyaga ndirathura u ekunjikira atia miaka 5 what are the services he or she will deliver to us niguo riri oko ni karia gakwa ndiratwara ri means ya transport fareo ri ni njega undu ingithii uguo na gatuthi tondu no ngigeria nduthi ringi kuite mutungi wa lita 100 ri umenye once nduthi iyo ni undu wa marima mau mefara umenye no iritia spare imwe na no ni uricoka nduka na uricokerera ukaria kau gutwaraga riu at the end of the day ugukora hatiri undu weka ni undu wa fareo na ringi nona ni undu wa cost icio cia gwikithia services icio cia ringi cia means of transport izi wauga ciarehwo ni mukoya ri iyo ti handout okay ni handout no riri umenye andu marora undu na two dimensions he mundu uria ona cioka andu no makoya na makwire nowe na ni magaguthura but at the end ballot ni ekauga no ndirona uria ati andu mangirega no riu ni ndirona ta gugucenjia ona we woka waheana mbia umenye riu andu makarora nu uyu twekira giti-ini kiu ni agaturutira wira wega ona ringi oko ni undu ucio wa iriari agatwikira atia agatutwara atia gutu present kuria bunge tondu ithui andu a Nyanda obvious tutuire turira ni undu wa iria ni undu wa transport to ku of course farati to atongorie agwitu matiruta wira as a team na okay ni ona ingimahe 2% ya mawira maria marutite to na fara nyingi kungihitia kure hanini uguo ni uguo na ngari ni cianjia to ona apparently thaisi ni kuraura riu ugakora atiriri fara icio ri ngari no irakoma kuu fara-ini riu ona oka na mbia ciaku ndukehenia ati ndaretwarira andu mbia ati niguo magathura riu umenye ona wa mahe decision igatigwo igwitu na tukamenya no tugathura na tumenye no tugekira hau mundu gaturutirira wira miaka 5 na mundu gatu represent kuria bunge tondu tari ona atongoria gwitu riu ona ringi mundu ni athurwo ni athie bunge ona wira wa riu ona MC ona ndari na wira muingi representation oversight na registration riu akora ni athie bunge ni ariganirwo ni uri ekite to ndari na passion iyo ya kumurutira wira ri eguthie bunge aikare thi akire ndarariririe horo wa arimi ndarariririe horo wa youth ndarariririe horo uria youth gwakirwo center hubs ICT hubs riu ugakora inyuĩ inyuĩ mwethukirie na riu ona ingienda andu ona githurano giki gigiukaga rorai mundu uria murathura na mundu uria ukumurutira wira tunine ithurano icio cia handout kuhe ati to ngania ni ahaire 200
nĩ tũmũthure. No mauga cioka no mũkoya no mwiso nĩ nyumu kamenya ũrĩa mũgĩkinya kura. The last decision igakorwo kũrĩ niĩ. Ona mũrĩte mbeca. Ona maheanĩte mbeca decision igakorwo kũrĩ niĩ. Haya. Hii mwesimu wa kaundu kau tondu nĩ kaumĩra tũkĩrĩkĩrĩria Ndere TV. Ũhoro wĩgiĩ handouts. Atĩ rĩmwe nĩ Gĩtonga nĩ agũka ena cioneki cia gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya. No tondu eno kunderu wa mũhuko agaikio nja. Gĩtaũ agoka mbemba-inĩ ena mbeca ona atoĩ ũrĩa gwĩka na bũrũri. No tondu ena mbeca agathurwo. Hii thĩna nĩ atongoria itũĩ kana ithuĩ aikia kura. Ndeto ĩyo kana situation ĩyo rĩ no tũmĩrorire na njĩra nyandandũku. Atĩ over time nĩ twagĩire na culture ĩyo. Andũ makĩingĩrwo nĩ culture ĩyo. Ya atĩ niĩ ndĩna mbeca gũtirĩ ũndũ itangĩka. Rĩu tũgĩthiĩ bunge ĩno tũgĩthiĩ thĩinĩ wa bunge ĩrĩa tũrĩ kũrĩ andũ mena macira moru mũno ona mohetwo marĩ convicted ona rĩu mabairo-inĩ they are convicted. No nĩ ũndũ wa mbeca me kũu nĩ mathurirwo mena marĩ abunge senators na marĩa mangĩ. Kũrĩ angĩ mena macira mangĩ maritũ mũno ma crime na ma ũici wa mbeca cia bũrũri public kũiya mbeca cia bũrũri na EACC. No nĩ ũndũ wa mbeca makahũthĩra mbeca icio ũkona ningĩ no magacokio. Ĩyo kache ĩyo nĩyo ndĩrageria kuga tũgerie kũmĩeherera piũ na tondũ nĩyo ĩrenda gũtuĩka nĩ atuĩkire entrenched thĩinĩ wa thakame citũ. Tũtarĩũka tũcenjie ũguo o toguo mũroiga atĩa ndaheo mbeca ngeka atĩa. Ũgoka thĩinĩ wa kũrĩa mũciĩ kwanyu ũgakora atĩ Anthony nĩ mwanake wa nduthi nena kĩoneki kĩnene nena woni wa kũmũrepresent. No tondũ nĩ wa nduthi rĩ mũtikũmwĩka atĩa. Ũgoka kĩmũirĩtu kana kĩmũndũ kĩngĩ gĩtũũraga Nairobi ũrĩa ekaga mandiru ma thirikari ma whatever nĩ agĩũkaga na kũu nĩguo agoke eke atĩa. Gũtirĩ atongoria mũrathura mũthemba. Gũtirĩ hĩndĩ mũgathiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ mũgathura thirikari ya mũthemba ũcio ĩtuĩke nĩ ĩkamũteithia. Nĩkĩo ndĩrageria kuga ona rĩu 2027 tarĩu ndĩraigua andũ makiuga na 2 term na 1 term. No ndũngĩnjĩra ngirathi ĩno njoe maĩ nyonoreria haha atĩ njoke ningĩ ĩno ĩngĩ nyonoreria haha gũtuĩke atĩ ndĩ na solution nĩ kũ make sure atĩ nyũmba ĩyo nĩ theru yothe kuma nja nginya thĩinĩ. Wokorwo nĩ institution citũ tũci strengthen na mawatho marĩa magĩrĩirwo gũthondeka tũgĩe na legislations ma kũmenyerera wokorwo nĩ mũici. Ona niĩ ndĩrameta mũici tiga gwĩtua atĩ tondũ wĩ Gĩtonga atĩ njũnjĩre mbeca. To me mbeca icio nĩ kũiya iwĩte na ũraiya citũ. EACC ĩrũgame wokorwo nĩ election act ĩrĩa twĩ nayo nĩ kapĩte nĩ mbeca cigana ũngĩhũthĩra ũgĩka campaign. Reke gũkorwo na kũmonita kwega atĩ wahũthĩrire icio makĩria nĩ ũndũ wake. Tarĩu ũngĩrora rĩ mũndũ ta president rĩ ũngĩrora rĩu ũrĩa kũrathi tũrĩndĩra tũrathi wĩ mũndũ mũgĩ mũndũ nĩ akahũthĩra over 43 billion nĩ ikahũthĩka kana nĩ igũkuhĩrĩria kũhũthĩka. Wokorwo nĩ MP ngwĩciria agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra he kapu ĩrĩa ahetwo nĩ election act ĩrĩa yugĩte. No nĩ ũrarigwo mbeca ici ndĩrakĩhũthĩra nyingĩ nĩ cia kĩ. Andũ nĩ tũgerie gũcoka mĩciĩ-inĩ kũu constituency citũ. Twĩna andũ ĩmbũ twĩna andũ athomu twĩna andũ mena policy. Tũkoya mũndũ ũcio na ũmenye atĩ tũkoya mũndũ ũcio ũrĩa hiana tũkamũkũria nĩwe tũrĩhotaga kũrania kĩũria. That way tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩciria tũtirĩkorwo tũgĩteng'era State House. Aya nĩngatho ndahĩtia nĩ uge waku.
Reke turuge muno uri ungi wa studio. Nigetha tuthikiririe nake wa Karura tuthie uguo tuinikiririe uguo ndereti itu na mwecimiwa mwena ucio ungi wa studio. Wa Karura mwaroni waku. Ni ngatho muno makiria Gitonga ni mwacira wega. Tugicokereria mwena uyu mwecimiwa na ndero tukiriona dakika 4 tu. Nimendekithia mariku macio ngikorwo ukiendekithia thiini wa miaka ino iri itigarite ya wathani wa president makorwo magikwo muno makiria megemeini na mbeu njithi. Thank you muno. Mahinda nĩ matengera no nĩ tũragĩcira wega na mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩ ngũhengera mũthuri ũgwĩtwo Kibe gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ atũtwarithia wega actually tũkĩaria maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na nĩ mũndũ ũkĩna experience nene. Nĩ twaigua agĩcira wega biũ. Nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu wa njũria ũrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa tũngĩenda tu ta mbeũ njĩthĩ tondũ tutie na ihinda kwa ndagika ino na ona kiria ona ya kuhehia na mambere niguo moyo kweugaga so far ntora na miaka 3 mithiru maundu maria twekirite agenda-ini ni kuo gutire me kuhia thutha uyu siasa ni ikoragwo siasa ni undu ni different muno na kuruta wira tondu siasa ni muikanirio wendo reko ndireko no mutira solve problem. So siasa to nicio ciraingira actually no koro tugicoka haningi tugakorwo tukiaria maundu mangi kuringana na uria kirathi gikiigaga torete by elections totally siasa kuhurwo tha ici koguo na ko uma na ihinda ria guthi kuruta wira ni gukona maundu maingi marario na tutingiona wira ucio kiruteka no ndira hope tondu tukihopaga ni gukiagera tuga rucio rwitu no rwega uria ingenda no kuga thirikari tondu already twi maundu maria twareire foundation namo korwo mahota ku implement mau maundu macio meho maguthondekera andu mawira a youth kumathikiriria tondu ringi ndungikindo no nginya ukigia advisors ni wega no muno thikiriria andu aria makohete wira botige aria wetheire we thikiriria aria makoheire wira ni muingi koguo ta mbeũ njĩthĩ thikiriria marauga atia wamathikiriria tu mukorwo mugethie mwe hamwe ucoke mahingirie maundu maria wamereire niguo hahuthu muno o tugietagira tukione uria gugikara tondu nanie no nyende kugona ngirikia njuge okorwo ta ruta bururi witu wa Mugikuyu tondu turakiaria ruga iyo ndimere ona tunyihanyihirwo ni atongoria twina atongoria ega muno mangioka na mathondeke ona bururi uyu koguo ni ngwihoya tondu na aria maima studio enge ni marauga hihi atongoria aria megukorwo magithurwo ithurano ici ingi iroka magathura andu mena wigirereki na andu meguka matuonie utongoria mwega utongoria utekuhurirwo inegene muno tondu tariu hindio Gibaki okire thutha wa ukona wathani wa Moi Gibaki okire kuriukia tondu economy ni yakuite naki ona riu ni tubatie turore muno tondu economy nayo ni rathie githiaga thi ni undu wa maundu maria mekuo tukarora atongoria aria magoka gucira me hamwe mena meciria maria mangiokire economy na nikio ndauga bururi wa Mugikuyu ona tugitua matua ndemere tutue matua maria magireire tutigatongorio ni emotions uria tuthuranaga na matukoya tugakorwo twi andu suba muno tugithurana na tuthikiririe atongoria aria marauga tariu ale ni mauga uhoro wa mundu tanie hindio ndetha agite ni kurekia ndirarekia mundu tanie hindio ndetha agite ni ndagire guthurwo ni undu wa kwaga kindu gia kumanengera rita riri matikana ore muno no urarekereria kiondo muno makarora mutongoria ucio arauga atia ena manifesto iriku ena agenda iriku na no ena hoti wa gucenjia miturire yao o uguo tu. Good director wa Karori atiriri aja kana sha no wendekithie president Ruto acagurwo ria kere tukamucagura kuringana na maundu maria twirire ni ahingia kana ndahingitie kwa ihinda riri tumunengere scorecard yake ario nayo tumunengere ihinda riake arikia ri tugakorwo tondu ndungigituirwo utarikite itina ririo hetwo arikia ni tukamenya no obatie kana ni mundu ungi tugwikira ni ngatho muno makiria ni ndwa gutucerera ni ngatho muno makiria ni tondu wa kurekereria uge waku na njira nene muno makiria kuri a Kenya kwa ihinda riri gukorwo ngirugia mworo kuri mundu gwitwo Gitonga wa Wambui Alosia mwanya muno makiria wa Karura wa Nyoto umuthi ndereti yuma ya kurora miaka 3 ya andu ethi guku bururi na makiria maitho-ini ma andu ethi na tukiuma na mwecimiwa Kibe Muigua ni mwandiki munene wa kiama kia UUP oro hamwe na Peter Gitau mutongoria wa andu ethi kuma kuria Nyandarua ngatho kuri we watwirorera
na ona nginyagia kuri mwerekeri witu Radia na timu yake yothe katho cia mwanya muno makiria. Hau niho twikira gaturumo ndereti itu ya uge waku nyeri yakwa njitikaga gitonga wa Wambui.